President William Ruto ni arugũrĩtie umemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa thama ya nyamũ rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara na kambuni ĩmwe ya umemerekia kuma bũrũri-inĩ wa China, mũbango ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrĩra thĩ ng'ima gĩcunjĩ kĩa ũthaka ũrĩa ũgemagia na ũkanyitithania Tanzania na Kenya rita rĩmwe o mwaka. The Masai Mara, which welcomes over 400,000 visitors every year, is the crown jewel of our tourism offering. Here, sustainable tourism is a living reality where communities thrive, ecosystems flourish, and travelers live enthralled. Thama ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa maũndũ ma magegania thĩinĩ wa thĩ ta igegania rĩa kanana. Igegania rĩrĩ rĩtĩtwo thama ya nyamũ makĩria ma milioni 1.5 iria nĩ hamwe na ngatata, wambũi, mũrĩndũ na thwariga iria ciumaga Serengeti na kũingĩra Mara. And this is not just a natural phenomenon, it's just a demonstration of how magical Kenya is and how proud we are as the people of Kenya. We are privileged to host you as we talk to the Chinese audience and the rest of the world that we are welcome you to Masai Mara. O mwaka, thama ĩno ĩgucagĩrĩria makiri ma agendi magĩũka kwĩyonera ũrĩa nyamũ cigerekaga ũgwati cigĩkĩra rũĩ rũihũire ing'ang'i rwa Mara. Thabarĩ ya mita nini no ĩkoragwo ĩrĩ ya makua na mariũka. Ĩhanĩkaga o mwaka kuma mweri-inĩ wa 7 nginya wa 10, nyamũ cikiuma mũkĩra wa Serengeti Tanzania na kũingĩra Masai Mara Kenya cigĩetha nyeki nduru. The most important aspect of this land is that people don't visit Kenya. They come back to Kenya because this is the home of humankind. This is the place that all started. This is the home of human origins. Ũgwati wa nyamũ ndũthiragĩra rũĩ-inĩ rwa Mara. Kũrĩa ciumaga na kũrĩa cirĩkagĩrĩria cikoragwo cirigicĩirio nĩ ũgwati wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Thĩinĩ wa Serengeti mwena wa Ngorongoro, kũrĩa thabarĩ yacio yanjagĩrĩria, cikoragwo cikiumwo thutha nĩ mĩrũthi, ngarĩ, ngui cia gĩthaka, mbwe, hiti gatagatĩ ka nyamũ ingĩ, na ona ciakinya Mara cikoragwo cietereirwo nĩ ũgwati o ta ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.